Borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe thutha wa gũkorwo aigĩte indo cia ũici iria irerĩkana nĩ cia makiri ma mbeca thĩinĩ wa nyũmba yake kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na OCPD wa Kiambaa Wilberforce Sichawani, borithi mamenyithirio nĩ mũingĩ thutha wa kũhũra riboti kwĩna indo ciao ciũrĩte. Yeye anajulikana kuwa mwizi wa hatari sana, na katika nyumba yake kuna vitu vingi ambavyo vinashukiwa kwamba zimeibiwa. Kwa hivyo tulifanya operation kwa mkia leo asubuhi nikiwa na maofficers wangu hao wote, tukafanya operation kwa nyumba yake. Bahati nzuri tulimnaza ule mwizi. Indo ici nĩ hamwe na mabati, thimũ cia moko, mĩrango, gas cooker na ingĩ nyingĩ. Oho Sichawani nĩ augire atĩ hĩndĩ ya mambura ma Krismasi mamenyithirio ũhoro wĩgiĩ kũbunjwo kwa nyũmba o ũndũ ũmwe na nduka icigo-inĩ itiganĩte cia Kiambu. Nĩ orĩtie ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ atete kĩndũ gĩake ahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi Karuri. Ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na borithi na kũmahe ũhoro ũngĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.